Kalau 99.9 FM. Motambo kemenjithio ni Opera Mini App. Riu no ukorwo ukiamukira mohoro thimu-ini yaku kugerera Opera Mini App. Na toguo ukorwo ukimenyithio ciigie undu ungi o wothe ukihuthira Opera Mini AI feature. Ningi no ukenere kwirorera mubira na oho wamukire live scores ciothe na o hau utugwo na 50 MBs free o muthenya. Kenera ko browse na ruona mituki ukihuthira Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store o muthe otwike modo mjanja. Kameme Right, mitaboine ya kameme kayo kamoige tugethie na mbere na gucanjamuka na ndigetwo Chef Gathemba the Tea Master. Nani njetago Stacy wa digital na mambo imekuwa fine, thank you sana kabisa. Ndrona therapy, ndrona Apostle Ibu our vibes apostle narekete gukinya metaboine ya kamemeka ukamwige yes. Oguo in the meantime kana ndagika oyo the kumane na thaici nituko tukigira thinie wa magesha muthenya wa muthenya uga muthenya wa muthenya turaririria understanding times and seasons, kumenya mathaa na mahinda. Yes. Oguo agikorwo wi hau karibu sana nigetha tukorwo tugi terefo ni Apostle Ibu no mbere yo no gukuririkania ati Joy Millers Limited no tutarathie kuri ari tutambe tuigire guku cukuru tambe tuthome Jordan College of Technology marakuria ati ni uretha college ina mathomo magikiro kia iguru uka Jordan College of Technology uthome kothi marketable cia technical, medical, hospitality, business na short courses ta journalism, electrical, automotive engineering, food and beverage, plumbing, catering and hotel management, tourism, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT na kothi nyingi ni guthoma German, French, photography and graphics, design, mobile repair, short courses and driving. Ciothe ni uracithoma kuria Jordan College of Technology. Mena ko curriculum activities ningine mahotanite ngere no itiganite cia mathomo makinyeru guku bururi-ini na ni maranirira intake ya July intake 2026 marihi mao ni mabacirire warikia guthoma getherwa attachment hamwe na wira. Namba ya thimu ya Jordan College of Technology ni 0723 111 999 0723 na namba eno noyo yao ya WhatsApp. You can call it, unaweza wa text na unaweza wa text hadi kwa WhatsApp. Kana ni Goma Sherere Korea Thika Town, Jordan Towers, Jordan College of Technology Thika, the best technical and medical institution in Kenya. Thank you. Tukule ugari. Wacha tukule sembe. Tupeleke huko wewe ndio unapikaga sembe sana. Na mutu mwega ni wa Joy Millers Limited. Ni kuma Korea kwa Joy Millers Limited. Na mutu oe kaineta. Takafagara. Tamakagodhari takafagara. Mutu uthondekago na gikiro kia iguru muno. Mathondekaga mutu wa ngima, wa ngano na oho ni mathondekaga irio cia mahiu. Kou ni Korea kwa Joy Millers Limited. Na nginya mena mutu ungi very very affordable. Yes. Wetago Joy Max Maize Meal. Na mutu urawona o duka-ini o yothe hakuhe nawe no woneka for Quickmart o duka yothe hakuhe nawe thie kou umere makuhe mutu kuma Korea kwa Joy Millers Limited. Yes, sisi tunasema sisi ni Kavagara. Na kuria mwana wa Kiambu, kuria Kiambu County, thirikari ya Kiambu County togoretwo na His Excellency Dr. Kimani Wamatangi na iramenyithia ene nguru na broti ati ni mongerere hinde ria waiver hari interest na ndosho kumana na marihi maria matarihitwo o nginya 30th ya mweri uyu turi. Na niguo kwayo waiver no muhaka urihe kigina kia igoti ria tiri ria kahinda karia utarihite. Na marihi ni kuria account ya County Cooperative Bank Kiambu branch kana wikinyie kuria office-ini cio negetha utarire ndeto makiria kana urehe kugerera M-Pesa paybill area ni 4162022 account ni invoice number yo yaku. Yes. Na season eno ya World Cup turakwira tuko grao na wewe. Na tunaenda grao aje, tunaenda kule na K24 Live Stats. Woko ni urahota kwirorera mufira ede tugakuhe tokwirorera mufira tu. Yes. Ede turakuhe mweke wa gukoro uri thiini wa kiharo kiu. Ati twarikia match kana match egethie na mbere ni tukurakuhe live statistics ni turakuhe standings, performance ya athaki yothe, top scorers ni tugukumenyithia ni araiko, predictions na match insight ona dereti ciothe.
ciegie mathako na kuhota kufuata maundu maya mothe ri wirorere K24 TV kana o download K24 Plus kana K24 Digital. Yes. Ugakorwo kirorera maumirira mothe na statistics cia World Cup. Yes, umenye uria World Cup irathi na mbere. Twarithia. Yes. Twikuriu Joy Millers. Mutu mwega wa ngima githa giki turorete lunch time. Yes. Mutu ti ungi ni wa Kavagara. Ugingira kuria super ni ukuona haria haigagwo mitu andikitwo Raha Premium Kavagara na bagiti thaka muno. Waingira kuria duka-ini yo yothe supermarket wholesalers ni ukora mutu wa ngima wa Kavagara wi cama ni wira ithi kuruga na ngime oneke ngure no ria nginya ejethe. Wewe na mukawa, wewe na hoteli, wewe na bursary ukirugira andu nyama tigirira andu acio aku mararia ngima ya Kavagara. Ni ugali tamu sana ya Kavagara. Pige 1 2 tukam. Tupige 1 2 alafu ndio tumuokaya. Sawa. Tunamuokalize. Alright. Tikavagara. Wira ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Halo? Taturete ne kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ni moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya Kavagara ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara ngima nayo. Duka-ini ndugetie mutu. Usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. Wi mutwarithia wa ngari na thogora wa maguta uria wambatirite ni urahuthira mbeca ciaku nyingi. Ndukamake, cenjia ngari yaku ihuthire gas kuma kwa Autogas. Kumenya maingi megie Autogas, ikara mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi. Ni ihinda ria kwiyaka na gwikuria na nikio Dikio marakurehera anniversary offers magikungwira miaka 40 ya gucenjia miturire kugerera wendia wa ng'undu na thogora mubacirire. Kumenya maingi megie Dikio ni tukiarahukana gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi. Mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi no turathie na mbere na gucajamuka na naona watu wengi sana Stacy wamengojea Apostle. Yes, hata tushawekea kule kwa live on Facebook. Ndona Boni wa Brima kimarugametie maundu mothe metereire turathimanerio ithuothe hamwe. Yes. Na tutanakinya hu hakurathimanirio ri no gukumenyithia ciĩgie food policy. Food policy ni marakumenyithia eno Food Policy Coalition Kenya marakumenyithia we ugithie haria supermarket kana haria uthia kugura irio ni wega muno gathomaga gibandiko wega tondu irio nyingi cikoragwo na cukari cumbi na maguta maingi iria citakoragwo iri njagagiriru gwakinya ni ugima waku wa mwiri. Ibandiko ni cia gukuririkania wihuge na witheme nigetha ndukae gwikora hatikaini ta ici. Family yaku ibatie kuria irio cina uguni na citari na ugwati o wothe. Ndomereri ino wareherwo ni Food Policy Coalition Kenya. Igira rurenda-ini nigetha manya makiria ni www.foodpolicy.ke. Thank you very much. Na kuri ugo turakuririkania ati angikorwo ni urenda kwirorera World Cup, ni urenda kumenya uria mubira urathie, uria uroka ati thaa 10 cia kiroko nduramenya kurathire atia, tumekusort tumekupanga na maundu maya mothe urahota kumerorera kuria gwa K24 TV. Ukona top scorers haria mauma kuo, ukona mubira ucio uthakirwo thaa 10 uthire atia. Turakuhe predictions icio ciothe tukagweta gwika atia gucoka na thutha Twagucokia na thutha tuka relieve moment iyo utanona. Yes, nigetha ukagia na ugeginya wa gukiria andu aria angi. Ni mona moikara haria uguo mwijeci ukamakiria toronaga kama fanga makariga gwatire thaa 10 cio tuku ukuna mubira wonire mubira atia na wokira 6 kumbe hindi yo wiroreire K24 K24 TV wa download K24 Plus werorera kou kana kuria kungi kwa K24 Digital. Umesema story ya ungaje? Unga tumesema ni Kavagara. Iyo ni twitikanairie mutu wa ngima ni Kavagara. Wenda ngima njega, ngima ya white, ngima ya gutuma customers cia kuigoka rucio na na ucio ungi. Ngima andu meguthima oke na aria angi. Ngima ni ya mutu wa Kavagara Raha Premium. Na tukina mutu ungi witagwo Joy Max Maize Meal. Uwikenya muno ta mwivoko. Yothe ni ya kuma kuria kwa Joy Millers Limited. Sisi ni Kavagara. Thana no uthie na mbere na guthikiriria tafarira ciothe cia Media Max kugerera Media Max Waves. Media Max Waves ni tafarira ya guthikiriria live radio, no uthikiririe podcast na tafarira ciothe. Eno Media Max Waves urahota nginya guthikiriria tafarira iria thirire, uka relive episodes iria ciothe wendete. Na kiria urabatara gwika no ku download Media Max Waves haria ha Play Store kana App Store. Na tunasema Media Max Waves,
Mo Sauti, Moyu. Very nice. Twatigia dakika 2 minutes. Tukorwo tukiingira thiini wa magesha. Tende kwa Apostle Mo Vibes. Mo Vibes maratha. Ile kwa Illuminati. Kungihoteka aterera thitima cioroko itigago ire oni. Kayo uri thutha atia? Ithe ti Sora aragorire. Sora ya 20,000 akahota kwigurira atia? Aca we. Eni, aragorire gwa Soko Faster. Aramigura ciringi 35. Maundu guku gwa Soko Faster magirite kwagira. No ugure solar, sofa set na gitanda, nduthi, smart TV, smartphone, kuka, shopping voucher, itagiria mai, ng'ombe ya grade, car wash machine, woofer na indo ingi nyingi. Urahihinya *420#. Urigihihinya *420#. Usagure kirio kwenda, gwikira thogora wa thi muno uri ungienda kugura. Undu wa mwanya ni ati kombini ni gatagati ga ciringi 20 nginya ciringi 99 tu. Ori ora bid maita maingi no guorehe mweke wa gukorwo na the lowest unique bid. Wi muhuri wa biashara na ni urenda kwandandura biashara yaku kana wina mushara na ni urenda kuhitukia bata o wothe wa kibesha. Cooperative Bank ni marakurumbuia kumenya maingi megie Cooperative Bank ni tukiarahuka na gatonyo wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Wendete irio cia kugura ciithondeke. Irio icio ũgũraga ciĩthondeke nĩ ikoragwo na cukari na cumbĩ mũingĩ mũno na maguta matarĩ mega mwĩrĩ-inĩ waku na marĩa mangĩkũrehera mĩrimũ ta diabetes, cancer na gũteng'era thakame. Gũkũ Kenya, mĩrimũ ta ĩyo nĩyo ĩrehaga ikuũ cia gĩcunjĩ kĩa 39 harĩ 100. Nĩ harĩ tũrembeko tũkoragwo twĩkĩrĩtwo bagiti-inĩ cia irio icio na no tũteithĩrĩrie famĩlĩ nyingĩ kũrĩa irio ciĩna kĩguni kĩnene. Famĩlĩ yaku nĩ ĩrabatara irio njega, no ti kĩndũ kĩngĩgũthũkĩra kĩhithĩtwo. Ndũmĩrĩri ĩno wareherwo nĩ Food Policy Coalition Kenya. Sherera www.foodpolicy.ke. Right, mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Niĩ ngĩtwo Chef Gathema the team. Na niĩ njĩtagwo Stacy. Sisi unasikia njaa? Nataka ukule pork. Masani ya lunch. Ukitoka hapa wana wathi hara supermarket ri uthio uthethe Farmers Choice pork. Ino ni pork ya kuma kwa Farmers Choice. Ni nyama njega muno ya gikiro kia iguru. Na wega wa pork ri, pork ni ri vitamin B1. Maita 15 ma nyama ici cia kawaida kata ya ng'ombe uguo. Na vitamins ici ni cia bata mwiri-ini waku Stacy. Vitamins they are very very essential in your body. Ni ri selenium ire giragiriria ugie thyroid. Weciragia waga thyroid niki? Atari pork ile the dana kuhe na pork power kuma Farmers Choice ironekana thiini wa bushari stockies na supermarket ile gukuhiriirie Farmers Choice pork ni pork safi life safi. Kwa hivyo usiseme ati sikukuambia, umeshanichanua ndio ukue uko na afya. Yes. Tumemaliza sasa kina Josephine, kina MC Rokwaro, kina Master Devi, Canopy Mwas, sisi wote sasa tuko ndani. Tunashukuru sana. Ndona ginya Elena Gashomo anasema Stacy is doing an amazing job. Oh, thank you so much Elena Gashojo eri wako wa mathore othe ni metereire. Ndona kina Winnie Mosh wakiwa kule Nakuru, yani Tagal marauga metereire muno magesha. Yes, huku kwa Facebook kuna kina Josephine, kina Dama, kina MC Sarah, Honorable Sarafina, Eunice, Samika, Rahab. Thank you so much. Kayani hapo sasa nigetha tukoro tukiingira magesha-ini. Now Stacy, do us the honors. Do us the honors. Do us the honors. And now, ladies and gentlemen. No. Tia magutarugama. Na urute ngofia. Dimere. Ikabikire. Asadigwe. Are you guys ready? Yes, we are ready. Tuege kwa story. Eko firigi yaku. Ai. Na mwenye na wewe na kamera hii. Oh, no nie. So in 5-4 na wewe na kamera. Are you ready kwa Apostle wetu? Yes, we are ready. Vibes. Atohe story oguo. Ginya twende tu kwa Apostle. In 5, 4, 3, 2, 1. Karibu sana. Asante sana. Karibu sana Apostle. Tunashukuru Bwana aliyetuajiri kazi. Tunashukuru sana. Asante. Amina. Good to see you. Ono giona gaita aikara. No agoka. Asante. Reka tuke oguo. Yes, tuli hau. Twambe tuingira na rwimbo. Asante. Ate Ngai no agoka. Ngai no agoka. Ore othe kuri. Ona ni okite. Ngai ni okite. Asante sana. Onekana ta waikara Ngai no
Eddie Gaino Agoka. A very, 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 very beautiful song. Yeah, rwimbo ruthaka muno haria rwa Apostle Ibu wa Kayole. Gaino Agoka. Gaino Agoka. Na niokete. It's a very, very beautiful nice song. Ndi ndarwona aruona umuthi na ni rwa ngenia na ni nguingira haria Facebook na go subscribe re, go like re na go share. Rukoragwo YouTube ini baba. Rukoragwo YouTube ini. Enda uga rwiko. Taka Facebook. Gwada makumatika ile. Gwada YouTube. Sorry, YouTube. Yes, Apostle Ibu wa Kayole. Hata wewe uko hapo, make sure na subscribe na share na like na comment. Asante. YouTube ya Apostle Ibu. Karibu sana. Asante sana. Ndakena niguo kuona. Tureka ine ria mwisho rira wari guku njorua yako. Very, very true. No umuthi woka wikirite ngofia yengi. Umuthi ndoka wikirite ngofia yengi. Ngofia ya mageca. Ona kagoti ni rakiona ni. You're very, very, very smart. Ngofanga wira. Ngofanga wira. Karibu sana. Asante sana. Geithia muthikiriri wa Kameme Kau Kamwe. Exactly. Yes. Daundi ikarire thi ageka mathabu marwendo rionire wamwendete naguo bara wa muruwereire utonga wa muheire gonyitanira nake njuge Ngai mutheri ndarora aria nyumite ndona Ngai mutheri ona aria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie ngona Ngai mutheri ndimwehokeire maica makwa owe Ngai mutheri. Chef Gathemba Stacy matharaita manathondekwo makonjokerera no Ngai ndarareka magacire wira-ini. Ngai murui mbara mwega, hallelujah, nowe terutha atuike ndereba munene ndarora haria nyumite ngona Ngai mutheri ndarora haria nginyite ngona Ngai mutheri ona kuria ndirathie ngona Ngai mutheri ndimwehokeire maica makwa ngona Ngai mutheri. Understanding times and seasons. Mukiriaga ciana cia Ngai na tukauga turiaga bio no hore kidogo ndamukora mwana na njara cia ngoria ngurigitwo atiriri nikiheo ngire gwikege guku na nyumba mamu ndabatie kumaga maito na maito ndacenjagio niwe akundu akoya kamba tutire muthe atigire ngoko citari humbire to suino heho guku na ngaragu. How are you? We are very good. Nyambe ndimurere ngeithi nyingi muno kuma kanitha-ini witwa Priesthood Kahawa West Headquarters. Ni twaciamukira na ngana nikuo ndahunjirie muthenya wa Sunday. Yes, na ngikuna guku ni baba Archbishop. Yes, akenjera morio ndi UK aba oguthuke kuu ndonire aumagario kuria ndamonire kuria airport ya Githi. Exactly. Ona ngiona wa Pindulu ndatigirwo na thutha. Ucio ndatigagwo na thutha. Ucio ni roho wa gwituma.
Kora, rĩrĩa rĩkĩheo kĩu. Aigua nĩ kũrathiĩ agoka. Aigua nĩ kũrathiĩ rĩ. Kamona hau. Rĩu on Sunday baba nĩ andũmĩte. Yes. Na ngĩtũmwo na gĩtĩo kĩnene mũno. Na ngĩrwo nĩ Bishop Mwangi Wanjiru. Yes. Tũthiĩ tũkanyitĩrĩre baba. Na tũgĩthiĩ kũna tũgĩtungatĩra Ngai. Na nĩ ndakũrehera ngeithi cia kanitha wothe wa priesthood. Nĩ twaciamũkĩra. Matongoretio nĩ maitũ witũ Phyllis, Mrs. Archbishop. Yes. Admin wa kanitha ũcio. Secretary witũ Mweni. Yes. Na ũtongoria wa kanitha wothe. Yes. Maranjĩrire ndakinya gũkũ ngũgeithie mũno. Nĩ twaciamũkĩra ngeithi icio. Asante. No ngĩgacoka ũmere nĩ twamageithia. Atukuke. Ũmere kuma gũkũ gwa Kameme kau ka mũingĩ. Gathemba na Stacy nĩ mamageithia. Asante. Ũngĩgagĩcoka. No mere ntũmendete na makinyĩre hau makinyĩire. Asante sana. Karibu sana. Ngeithi cia kerĩ nĩ acirika aitũ othe a kanitha witũ wa Altar of Elevation Church. Altar of Elevation Church. Maranjĩrire ndoka ngũgeithie. Ndageithĩka. Ngeithie Stacy. Na Ũrageithĩka ũgĩthiaga nawe. Na maranjĩra njoke ngeithie maitũ. Na nĩ tondũ maitũ ndakĩho-rĩ tũtigũgĩeterera agĩcoke. No tũgweterera nginya rĩrĩa egũcoka. Asante sana. Na tũmaũndũ 1 no nĩ tũkĩmũigĩte mahoya-inĩ. Na nĩ tũramũcokeria Ngai, nĩ tũramũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũmũmenta. Tondũ atangĩamũmentire-rĩ tũkũngĩrĩhana atĩa. Thaa ici ndũngĩoka ũmũthĩ. No na ndingĩagĩoka kũngĩanyitana kahora. No wakĩona kũrĩ ona itungati. Ndakona kũrĩ ona itungati. Na no tũkũruta wĩra wa Ngai hamwe. Amen. Asante sana. Karibu sana Apostle Ibu. Asante. Ũkwenda twambie kũ? Niĩ ngwenda twambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ. Understanding times and seasons. Understanding times and seasons. Understanding times and seasons. Ngai nĩ aheaga mũndũ ihinda. Na Ngai nĩ aheaga mũndũ kĩmera. No nĩ responsibility ya mũndũ kũmenya niĩ-rĩ ndĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Gũtaũkwo niĩ-rĩ ndĩ ihinda-inĩ rĩrĩkũ. Ndĩ kĩmera-inĩ kĩrĩkũ. Are you understanding? Yes. Tondũ Ngai-rĩ nĩ tũgũthoma nawe Ecclesiastes nĩ kũherethu. Nĩ kũherethu. Nĩ ũgũthomera kana kidogo? No ngũthomera. Ona haha nĩ harĩ nene mũno. Nĩ harĩ nene mũno. Kwanja tiga ĩyo yaku rĩu ĩno. Ũkĩnjina ũrera kiugo kĩa Ngai. Ko kwaga mũtugo. Karĩ ũyũ ndũmĩirwo ũmũthĩ. Kũherethu. Go with me first in the book of Psalms chapter number 90 and verses number 12. Psalms. Thaburi 90. Thaburi 90. Kahari 12. Mũhari wa 12. Yes. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ. Nĩgetha tũgĩe na ngoro cia gwĩka atĩa? Cia kũhĩga. Mwandĩki wa thaburi ĩno ahoire Ngai Stacy akĩmwĩra atĩrĩrĩ, kĩmenyithie niĩ gũtara matukũ makwa nĩgetha ngĩe na ngoro ya kũhĩga. Koguo nĩ kũrĩ na andũ matũraga marĩ akĩĩgu. Yes. Nĩgũkorwo matihetwo gũtara matukũ mao. Tacokera rĩngĩ hau. Gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ. Nĩgetha tũgĩe na ngoro cia kũhĩga. Ũmũthĩ ngũhoera mũndũ o wothe. This is the foundation of our topic. Ngai ateithie o mũndũ kũmenya ndĩ age-inĩ ĩrĩkũ. Tondũ mwandĩki wa thaburi arauga atĩrĩrĩ, gĩtũmenyithie gũtara matukũ maitũ. Twahota gũtara matukũ-rĩ nĩ tũkũgĩa na ngoro ya kũhĩga. Stacy ahotithio gũtara matukũ make-rĩ nĩ ekũmenya ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩa kũhika ti rĩa gũthiĩ outing. Umiktilalo. Ihinda rĩa gũthiĩ kũringa shot. Ti ihinda rĩa shot na tũtoti. Atĩ kũgwaga atĩ nĩ ũbũrĩkire. Mũndũ wa Ngai. Na ũgakenaga mũno ũkĩũragia atĩ Jana Kurienda. Ira ndĩra misbehave-re. Ĩno nĩ mĩario ya mũndũ ũtarĩ wa rika rĩaku Stacy. Ũkĩra ũrute wĩra. Nĩ ũraigua? Ũkũigua maitũ. Ndĩraigua. There is a very big danger ya mũndũ kũmenya gũtara. Kwaga kũmenya gũtara matukũ make. Yes. Can I bring to you now into our topic? What is time? Time is a framework for spiritual evolution and enfoldment of divine purpose. That is the spiritual meaning of time. Framework for spiritual evolution and unfoldment of divine purpose. Can I come to the psychological point of view? Yes. Time is the continuous progression of existence.
continuous progression of existence. Undu uraikara ugithiaga na mbere. Undu uraikara ugithiaga na mbere no turo. Yes. That occurs in an apparently irreversible succession from the past through the present to the future. Uria uhandikaga na ndungiucokera wahituka na wahituka. Kanjokere ringi na githungu. Yes. What is time? Time is the continuous progression of existence that occurs in apparent irreversible succession from the past through the present to the future. Gikuyu nĩ kuga atĩ time nĩ ũndũ ũhanĩkaga o ũrĩa ũtũro ũrathiĩ na mbere. O ũrĩa ũtũro ũrathiĩ na mbere. Ndũngĩũcokia na thutha wahĩtũka nĩ wahĩtũka. Wahĩtũka nĩ wahĩtũka. Kuma tene. Ihinda rĩrĩ tũrĩ. Nginya marĩa maroka. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ. Yes. Ihinda rĩrĩ rĩtagwo time. Ũndũ ũyũ wĩtagwo time. Yes. Ũkoragwo ũigananĩtie mũndũ o wothe. O wothe. Mũtongu na ũtarĩ mũtongu. Yes. Mũhonoki na ũtarĩ mũhonoki. Mũkũrũ kana munini. Yes. Ithuothe rĩ Stacy rĩ tukoragwo na mathaa 12 ma muthenya. Anyone gutiramakania wewe. Anyone. Yes. Gutiramakania no kana no kana no. Ithuothe time ikoragwo unified ithuothe. Na time ĩno rĩ ndĩngĩrũgamio nĩ ihoya. Ndĩrũgamagio. Time haha ona Saitani ndaingagĩrĩra. Ona Ngai ndaingagĩrĩra. This is man's time. Yes. Time ĩyo rĩ ndĩetagĩrĩra mũndũ. Ona mũthamaki. Yes. Ona kiugo gĩa Gĩkũyũ kiugaga atĩ riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Yes. Yeah. Angĩkorwo riũa nĩ rĩkwaga gweterera mũthamaki rĩ nĩwe mũndũ wa Kayore. Na banana kĩno. Na mweki. Mweki nĩ ratuĩka personal. Ona Kayore. Time. Yes. Time nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtarũgamagio nĩ ũndũ o wothe. Tareke ngwĩre Gathemba. Yes. Ĩno ndũngĩgiria we gũgakũra. Ndiye gũtirĩ ũndũ ingĩka. Gũtirĩ ũndũ ũmwe. Gũtirĩ ũndũ ũmwe ingĩka wa kũgiria ngũre. Ona ũngĩthiĩ kwĩhinga kũrĩa na kũnyua ndũkana kũrĩa. I tell you. Yes. No ũgakũra. Na ũrĩa mũthenya ũratirũka. Noguo tũrakũra. Wende kana ndwende. Yes. So thĩinĩ wa ũtũũro ũyũ twaheirwo nĩ Ngai. Ngai nĩ arabatara gũkũhe o mũndũ understanding. Ya rĩu rĩ ndĩna mĩaka igana. Yes. So there's a difference between time and season. Season gĩkũyũ-inĩ rĩ nĩ kĩmera. Nĩ kĩmera. Right? Yes. Naguo nayo time rĩ nĩ ihinda. Ũmũthĩ ndoka impregnate spiritual sense, psychological sense. For your life to be successful, you have to be right with the time and right with season. Otorĩa ũtangĩkĩhata gwitũ na ikuru ndũngĩhanda mbembe January to tikĩo kĩmera kĩu. Thiĩ ũhande tondũ wĩna mwĩto ũcio wone. Gũtirĩ kũndũ ingĩthiĩ. Ndonakarario nĩ mbegũ ĩno. Aca. Ndonakarario nĩ tĩri ũyũ. Wakarario nĩ ihinda. Yes. Rĩa kĩmera kĩa mbembe nĩ gĩthiru. Yes. So nĩ kũrĩ na andũ maikaraga off season and off time. And that is the biggest danger. Tathomera Ecclesiastes 3:1. Ecclesiastes nĩ gũkorwo hĩtũka thaburi. Getagwo kahore koherethu. Ngũhĩtũka thimo. Aca ũgũtũkũhĩtũka hamba ũhĩtũke thaburi. Nĩ ndahĩtũka thaburi ũhĩtũke thimo. Ndĩ haha rwĩmbo-inĩ rwa Sulaimani. Coka thutha rĩu nĩ wateng'era. He kaũndũ ningĩ wagĩa cenene ya maandĩko. He kaũndũ. Rwĩmbo rwa Sulaimani rĩ he kaũndũ wagĩa ihenya. Ndacoka ningĩ ndekora ndĩ Ayubu. Mũndũ ũcio nĩ orire rĩu. No korwo nĩ tũraria ũhoro wacio rĩ. Ungĩrĩa kana mũthuri thai. Hetũka thimo wahetũka thimo rĩ koherethu akĩrĩ hau ũrakĩmuona hau. Ndamuona. Nĩ wona koherethu? Koherethu nĩ ndamuona. Thiĩ koherethu cigana? Thiĩ koherethu ithatũ kahari 1. Koherethu ithatũ mũhari wa mbere. Yes please. Atĩrĩrĩ. Kĩndũ o gĩothe kĩrĩ na ihinda rĩakĩo. Kĩndũ o gĩothe rĩ kĩrĩ na ihinda rĩakĩo. Ona ũndũ wothe ũrĩa ũrĩ gũkũ thĩ. Ona ũndũ wothe ũrĩ gũkũ thĩ. Ũrĩ na ihinda rĩaguo. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ there is nothing which is permanent in this earth. Very true. Can I surprise you today? Yes. Ona gũikara hau ti permanent. Acha. No ĩgathira. Ngai no ĩgathira. Very true. Stacy woza. Gũikara hau ti permanent. Niĩ advice-aga andũ atĩrĩrĩ ndathiĩ kũmeka counseling. Mũndũ o wothe employed. Yes. Waingĩra wĩra rĩ
matagia na expectations ati rucio no wage kuroka mami atwira guciarwo ri I mean kwandikwo ri ti guciarwo exactly ko ti kwanyu mundu wothe guku urathikiriria na ni kwandikwo andikitwo meciria-inĩ maku rĩ maroka ũmũthĩ wĩra rĩ ta wĩone atĩrĩrĩ rũciũ no wage kũroka rũciũ rũu rũtokĩte rĩ wambĩrĩria gũbanga your life after being fired kũngĩthiĩ atĩa you can be fired kana resign kana ũheo retirement kana gũke mũndũ ũngĩ mwega gũgũkĩra kana gũke Joginda mwana waku nani aragũtha tu advertisement ona we mwene ũkamaka ona kana kwandĩkwo ex yaku nĩwe mũnene agũbute mbona ũrakuwa personal akore nĩ waraheirwo HR okore atĩrĩrĩ weka atĩa so it is wrong to live in a comfort zone in an eternal issue undu utari na eternal value uguo ni kuga atiriri o hindi ria wagia opportunity ya guka wira ukamenya Stacy it's your opportunity to do something to leave a mark my Archbishop JJ ejeraga atiriri whenever you get hold of a mic make sure you've left a mark ndanyita mic ino that is what Archbishop told me kijera son for you to remain relevant the moment you get an opportunity to hold mic you leave a mark he andu acio bata wa gugagwita rucio he andu acio bata wa gugakuona rucio it is so dangerous guikara mundu taramenya miaka-ini ino ndi nayo ri bati gwika atia njagirwo no korwo ngika atia ndina murata wakwa witagwo Nancy kuma kuria UK auga atiriri o make sure ni wanjira ndina miaka ino yakwa bati gwika atia na no tukumera tondu turenda kwamba kwerera foundation ndauga atiriri what is time time is the continuous progression of existence that occurs in an apparent irreversible succession from the past through the present to the future. Twaiguithaniria atiriri gutire mundu ungihota kurugamia ihinda. None. Gutire. Ono mwe. Gutire. Ona wokira thaa cigana mathaa no meguthi na mbere wende kandu wende ona wokira thaa cigana mathaa no nginya marithie na mbere ona munene wa bururi ndangĩrũgamia mathaa ona munene wa bururi ndangĩrũgamia ate next year August nĩ gwakorwo na gĩthurano nĩ ihinda rĩgakinya ende kana ndende sio tafadhali lazima kukuwe na uchaguzi it has to happen tondu mathaa nĩmo matarĩ kĩndũ mathĩkagĩra tiga Ngai amen tiga Ngai we mwene tiga Ngai mwene mathaa gutiri mundu mathikagira kana gutia I'm repeating that again mathaa gutire mundu matiaga kana magathikira tiga Ngai we mwene na we mwene mahinda mau tondu ona Jesu Kristo ihinda riake ria kinya no nyita ihinda riake ria kinya ria kwambo ndarugamirie ihinda riu aca ne kwambo ambirwo no understand ndakura mathaa get it from me today Apostle Ibua Kayole gutire kindu mathaa giathikagira na gigatambura tiga Ngai na niwe mwene mathaa mau niwe mwene gutire mundu ungi bromash ore tukagira live cito ciothe arajuri ati nginyanie mathaa matingejathikira aca gutire if you are off time you are off time na makuhituka ni makuhituka season yaku yathira kathemba ni yathira nini ngumuhoera no yakwa tithiru yaku kidogo iriho ratha iriho na ni nene hallelujah nigugoka andu makenda kurathira uria marenda season yaku iriho magetha tungateria kumera uria marenda kuigua urenda kwira atia baba njira itaka koririho ikiriho ni nene atire gwakinya ihinda nigukagia andu mena mwithwa matu andu mena mwithwa matu magethaga arimu akumabundithia uria marenda kuigua urenda kwira atia baba mahinda makwa mari oho ni maingi muno ona ni hindi wa ciaro baba wewe ni mtoto kidogo sana even circumcision has not happened you have not gone to JC etagwata new curriculum etagwata eno mtoto mdogo CBC hata hujaingia relax hallelujah
Eyo Bible in Stacy. Nitwahutie ohoro wa time. Yes. Now let me tell you about season. Season, this is a natural or designated period of time. Cokera na githungu nguhe na gikuyu. Season Ngai arogoco ati ni mukurino uraria na githungu agataurirwo ni mundu. Season is a natural period of time or designated period of time. Ati kimera ne kiundu ndenda kumekaina layman's language. Yes. Ati kimera ne kiundu kihanikaga ihinda riga kwa ihinda. Kimera ri nĩ mathaa macokanĩrĩirio mathaa macokanĩrĩirio guo rĩ nĩmo marehaga season nĩmo marehaga kĩmera na nĩkĩo tondũ Stacy nĩgathire thukuru nĩwe haha ũrigĩtie gũkorwo arĩ school child nĩ kũrĩ na 4 seasons ciĩtagwo kĩ Stacy? Kwĩ winter, gwĩ summer, Summer Badness. Baba nĩagĩcambithia andĩki ake rĩu mũndũ ũcio nĩacambithia thukuru rĩrĩa athire agĩkorwo mũrimũ waku na ti mũhurũku rĩu nĩacamba nĩwakĩmũneana moko-inĩ ma Pontio Pilato gĩteithio nĩ Eroeri thoma hau andĩkĩrwo kwĩna spring kwĩna summer kwĩna fall kwĩna winter we uma na summer boy Summer Bunny ibona vitu nĩ ũkarora makĩgero nĩ season ya Summer Bunny we maũndũ-inĩ ma thĩ mũthuri amũracia maitũgĩra ciana ciaku ici Jehova Ngai watu wathomeire kũ who was your geography class? Who was your geography teacher? Now season is a natural designated period of time. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ Stacy witũ. Yes. Ona tũngĩenjoy atĩa show ĩno thaa 8 no nginya tũriuma. True. Ona tiga ũguo tũhakuhĩ gũthomerwo mohoro twende ka tũtiende ndagĩka icio twende kana tũtiende in 3 minutes time no nginya tũkorwo twambĩte gũ break. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ season nĩyo ngari ĩrĩa ĩkuaga ihinda. Kĩmera nĩkĩo gĩkuaga ihinda, nĩkĩo gĩkuaga time. Wow. Njokere acokera baba ndeithia kũnyita maũndũ maya tondũ nĩ wĩingĩhĩtie baba ndakũhoya ũreke ndaũkwo baba ndakũhoya ndũkareke apostle ume gũkũ hatarĩ kĩndũ ndanyita. Season is the vehicle that carries time. Season is the vehicle that carries time. Kĩmera nĩkĩo ngari kĩmera nĩyo ngari ĩrĩa ĩkuaga ihinda. Can I tell you something? Mathaa mataragwo kuma 12 hours to 24 hours ĩkamĩta one day. Ĩgathiĩ ũguo Saturdays ĩgetwo one month. Kuma hau tũgathiĩ mwaka. Nĩkĩ gĩtũmaga we ũcenjie mwaka? We ũmenyaga wacenjia mwaka na kĩwe? Kĩmera kĩu gĩathira kĩa mwaka ũcio. Ũmenyaga atĩ kĩmera kĩu nĩ gĩathira? Nĩ ihinda rĩu rĩathira. Tondũ mũthenya ũkoragwo wa mathaa 12 na merĩ ũkoragwo wa mathaa 12 gũtirĩ kĩndũ kĩhanĩkaga ti makuno maumaga na gũkũ thĩ magatwĩra nĩ tũingĩra mwaka ũngĩ Stacy mwena Gathemba. Nĩ time nĩ season ĩingĩraga meciria-inĩ atĩ December 31st mwaka ũcio nĩ wathira. Na andũ magacautu thaa thita cia ũtukũ mwaka nĩ wathira. Nĩkĩ gĩkoragwo gĩcenjetie? Nĩ season yacenjia. No gũtirĩ kĩndũ gĩcenjagia gũkũ njigua ũmũthĩ season nĩyo ngari ĩrĩa ĩkuaga time. Tondũ na twarũgia mwaka gũtirĩ ũndũ ũcenjagia Thika Road no ĩrĩa twarũgia mwaka ithuĩ no aya
ithuĩ no haya wiroroka kũrĩa ũrarokaga yes irio no imwe nyũmba kũrĩa ũraikara yani gũtirĩ kĩndũ gĩacenjia kwanyu no kwanyu ona mwaroga mwaka mũrũge atĩa ona wĩke atĩa gũtirĩ ũndũ ũcenjagia gũkũ thĩ kĩrĩa gĩcenjagia nĩ time ithaa-inĩ rĩa kerĩ tuoka tũkwaria ũhoro wa 4 faces of a man's life. 4 faces of a man's life. Na haha nĩyo ngwenda mũndũ wothe atuĩke attentive. Mani ũrakua nginya atumia. Nĩyo. Nikio iko na etagwo woman niko na man haria mwiso. 4 faces of a man's life. Yes, kana a human being's life. A human being's life. Faces. Yes. Of a human being's life. Yes. 4 faces. 4 faces. Twachoka. Tugicokereria. Asante. Na apostle Ibua Kayore toka twarĩrĩrie 4 faces of a human being life. Tuko tugicokereria thutha wa mohoro ma thaa mũgwanja nĩ gũcanjamũka. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College. Ndukanareke ũrĩa ũtangĩhota gwĩka ũgirie ũrĩa ũngĩhota gwĩka wĩke. As NIBS nĩtũgũkũririkania we mũrutwo atĩ don't focus on your limitations but on your unique strengths which can transform decision making in life, turning potential obstacles into opportunities for growth and progress. Gũkũ NIBS ũrĩ na opportunity ya kwandĩka kĩroto gĩaku rĩngĩ kothi-inĩ ta catering and hotel management, computer sciences, journalism and mass media na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ no tũhũrĩre thimũ 0313030 kana ũtwandĩkĩre message ya WhatsApp 0722547746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Jaguo na hĩndĩ ya Moi ciarĩ gũkũ aragire kũhe Jagu nĩkĩ akĩhere niĩ gũkũ ndiramatiga ona ndikuma. Tunapokea about 23% na sisi wenyewe tuna contribute about 60%. Thogora wa kuthea mũtu nĩ ũthiĩte igũrũ tondũ wa maguta. It is irresponsible to say the very least. It is unpatriotic. What they are doing is not just criminal. It's unthinkable. How can we moderate the politicians when they have an issue and they cannot sort it in parliament? They bring them all over the place to disrupt the lives of other Kenyans. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. DP Kindiki kũgathĩrĩria itemi rĩa mbeũ njĩthĩ harĩ ũkũria wa bũrũri. Hatirĩ ũndũ ta nganja gĩceceni no kĩrĩa kĩmwe gĩa kameme kayo ka mũingĩ. Maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja na nĩ cia mĩaraho na ũratwamũkĩra na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmba-inĩ ya DSM Place njĩtagwo Dan Wainaina. Mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Abraham Kithure Kindiki rĩu nĩ agathĩrĩirie mbeũ njĩthĩ arĩa marekuruhania na mĩto ya ũkũria wa bũrũri. Kindiki arauga atĩ kũrĩ na namba nene ya andũ ethĩ makuruhanĩtio na tabarĩra cia waki iria irakinyanĩrio nĩ thirikari nene na mbeũ njĩthĩ acio nĩ mabatie kũrũmĩrĩrwo nao na ningĩ matambũrwo. Akĩaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara nene ya Rironi kwerekera Mau Summit, Kindiki arauga atĩ andũ ethĩ marĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra bũrũri nĩ ũratacũkia makinya ma ũthii wa na mbere. I'm very happy and proud of you young people for working with your hands to build our country, to make to get some money to keep your families so that you don't have to do the wrong things to get money. Si namna hiyo? Na mimi nimeshukuru, na kama kuna watu fire ni nyinyi. Nyinyi ndio fire. Nyinyi ndio original fire. We will support the young people of Kenya to work with their hands, to work with their skills. Watu wanaona tu mko na mavumbi, lakini nchi zote za dunia hata Amerika zinajengwa na wananchi na mikono yao. Somebody has to do this bridge. Si ndio? Ciringi bilioni 1.25 nĩcio ihũthĩkaga kũrĩha mĩcara ya aruti a wĩra wa mũingĩ.
one maikarĩri gĩtĩ kana nĩ kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa mĩcara kamĩtĩ ya mĩcara nĩyo SRC Sami Chepkwony akiuga atĩ kũrĩ na bata mũnene ikĩro cia wĩra kana wĩra wa aruti cia wĩra imũrĩkwo itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia maũtungata ma mũingĩ. Arauga onaguo mũingĩ ũrĩ na gĩbarũa kĩa mũthingi gĩa gũtindĩkĩrĩria thirikari ĩtigĩrĩre maũtungata ma aruti a wĩra wa mũingĩ nĩ marũmu na magĩkĩro. But I think we've reached a stage in the country where we should be asking a different question. Which is the problem? Is it the wage bill or it is the value we get by paying 1.2 trillion? We should actually be looking at the service we get, because government is there to provide service to the people of Kenya. And the quality of service, the completeness of our expectations is what we expect to get from the 1.1 million people who are serving us from government. But the figure is still high. There's another thing, another dimension when we are looking at wage bill, that in addition to providing excellent services to the people of Kenya, these 1.1 million people should actually be raising more revenue. Mũtongoria wa rũhonge rwa DCI kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩwe John Rioba nĩ akuĩte na andũ angĩ maigana ũna gũtigwo marĩ na nguraro kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũkuruhanĩtie ngari cia hinga kenda. Nĩ mũtino ũhanĩkire barabara-inĩ nene ya Nairobi kwerekera Naikuru kũrĩa rori ĩteire bureki na gũcũngĩrĩria kũgũthana kwa ngari kenda, ĩmwe yacio mũthemba wa D-Max na nĩrĩe gũtwaragwo nĩ abitha ũcio John Rioba. Wongerereku wa mĩtino ya barabara ĩrĩa ĩrakuruhania nduthi cia bodaboda mwena wa Molo kaunti-inĩ ya Naikuru rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie gũcakaya kũnene kwa aikari rĩu makĩenda kĩhonia gĩa gũtũra kĩgiĩ mũhĩnga ũcio. Bernardo Waweru niwe mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Molo na nĩ ararũngĩrĩria ici. Rũhonge rwa trafiki mwena wa Molo nĩ rũrĩtie atwarithia a nduthi kũgĩa na ũigĩrĩrĩki mũnene rĩrĩa marĩ barabara-inĩ. Tunapata kwamba vijana wanabebana waine, vijana watatu wanaenda kupiga mayowe. Tunashindwa ni vitu gani ambazo wanatumia, lakini baadaye unakuta kwamba wameshapatikana kwenye ajali ambao haifai. One kumana na wongerereku wa mĩtino ya barabara kũrĩa andũ atatũ makuĩte mĩtino-inĩ ngũrani ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe. Twĩna anake atatũ makuĩte na wiki ĩmwe. Kĩu nĩ kĩeha kĩmwe kĩnene mũno na nĩtũigua twĩna ruo mũno. Andũ atatũ gũkua wiki ĩmwe, kĩu nĩ kĩeha kĩnene mũno. Ũmwe nĩ tũramũthika ũmũthĩ, arĩa angĩ ona ti athike. Mũndũ arathiĩte na nduthi mũtino konekana, ũngĩ arakwĩrĩ na kĩbunja agĩthiĩ kũgũra kona arago na arago. Andũ aitũ anini a nduthi magĩkua nĩ ũndũ wa gũkorwo magĩteng'era mũno gũkũ taũni-inĩ na kwaga kwĩmenyerera. Ũguo tũngĩhoya anake aitũ a nduthi memenyerere na mamenye nduthi ici nĩ wĩra tũkoragwo tike no tũkoragwo nacio bara-inĩ. Ũnyui wa njohi na gũtwarithia nduthi na thibindi ingĩrũku nĩ mamwe ma marĩa atwarithia aya maratetia aruna ao. Ũguo rĩrĩa mũndũ arateng'era akamenyaga we nĩwe mbũndi. Andũ aya nĩ mahenya hatarĩ mũndũ handũ arathiĩ. Ndũkue customer wega ũtware handũ fulani arabu ũcoke handũ ha mahenya. Kĩndũ gĩa kerĩ nĩ njohi. Anake aya maratwarithi nduthi marĩ arĩu. Ndũngĩtwarithi nduthi wĩ mũrĩu arabu ũnjĩre atĩ ndũkwaga gwĩka accident. Kuna mmoja aligongewa pale hivyo randi, alikuwa broka mboga akagongwa, hiyo ikaisha. Tena kuna mwingine hapa hivi alikuwa anafanya economics akagongwa akaisha. Brother yake Karu naye akagongewa pale hivyo gevunja akaisha. Sasa tulikuwa tunaomba serikali tu itusaidie, hata kama tuko na speed tutapunguza kidogo. Kĩrĩngĩ hoya anake meke matigatwarage nduthi mahũthĩrĩte indo ingĩ tondũ nĩ citũmaga mũndũ nginya agakorwo maũndũ-inĩ mangĩ. No rĩu ngwenda kũhoya thirikari ĩtũteithĩrĩrie na nginya ĩhote gũtwĩkĩrĩra bampu barabara-inĩ citũ tondũ anake nĩ tũgũthira nĩ ithuĩ mbeũ njĩthĩ ya rũciũ. Handũ-inĩ ha kameme kayũ ka mũingĩ kuma Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Bernard Waweru. Na rĩrĩ ambunge matanyĩtwo kũgĩa na cikaro cia gũcirĩra mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2026 2027. Rĩu mũingĩ wa kũrĩa Kabine Kajiado nĩ ũthingatĩte ambunge kũrũmbũiya a Kenya na kwaga kũmongerera mũrigo mũritũ na ithenya-inĩ rĩu kũnyihia ngarama ya ũtũũro na njĩra ya gũteanĩria mamwe ma mendekithia mũtaratara-inĩ ũcio. Marĩtwa makwa njĩtagwo Henry Kĩnuthia kana tu na ndĩ mũikari wa gũkũ Ngong'u ha gĩcagi. Niĩ mendekithia makwa kũrĩ ambunge aya twĩ nao nĩ atĩ budget nĩ ĩragĩthomithio tondũ nĩo makĩthondekaga watho ũyũ, nĩo magĩrĩirwo mathiĩ maikare thĩ maramenye kana nĩ mekũhĩtũkia kana matikũhĩtũkia. Niĩ ngũkiuga atĩrĩrĩ, nao megũkĩhĩtũkia tondũ rĩrĩ ũyũ akĩrĩ guo mwaka wao wa mũico, nao no marenda kĩndũ na no marenda okorwo nĩ miradi ĩrĩa ĩrũgamĩte kana ĩkwamĩte ĩthiĩ na mbere. Rĩu at least marore maũndũ maitũ angalau ngona maũndũ ta mau ma cukuru ĩthiao nĩ kila mtu
riu ni itare kindu thirikari ingirugamirira no ngene na thibitari maundu ta mau ni agirire ko abunge marore muno to ni ithuĩ makiakiricaga. Oho makienda mbunge gũthingatithia mendekithia ma mũingĩ na kwaga gũcokera mahĩtia ma mwaka mũhĩtũku, kuria ningĩ maugĩte atĩ harĩ na bata thogora wa maguta gũkorwo ũkĩgũithio nĩguo Akenya makorwo makĩhũthĩrwo nĩ mũrigo mũritũ ũrĩa ũkoretwo ũmahatĩrĩirie wa mũtũrĩre. Hĩndĩ ĩno makorwo me very careful matigacokere kĩndũ kĩu mekire, tondũ kĩndũ kĩu mahĩtũkirie nĩ kũheo maheirwo mbia mahĩtũkie nĩguo mwananchi aumie. Rĩu ithuĩ tũtingĩenda maũndũ ta mau macokerwo rĩngĩ. Ta mawĩra maitũ methĩ mũno. Nĩtamona wĩgiĩ maguta magũithie tondũ maguta nĩmo matũmĩte mũtũrĩre ũyũ makĩria tondũ nĩmo andũ othe mahũthagĩra. Rĩu ũrarĩngĩ kũgĩra material kũrĩa ngĩra kana kũrĩa guothe ũbataraga gũthiĩ na ngari no nginya ũthire ngari. Ũguo marore mũno wa betũrũ mũno ĩgũithio ndithũ na betũrũ. Rĩu ta rĩu ũrakora mũguta kũringana na ũrĩa maguta mambatĩrĩirio ũguo hena mũndũ atangĩhota kũrĩha nduthi ũrĩa ĩrarĩhagwo kũringana na ũrĩa maguta mongererekeire. So tũngĩhoya mũno atongoria me harĩa mbere marore mũno korwo mahote mambatĩrie njohi magũithie maguta no makorwo matũteithĩtie mũno. Aya tũgũtiriha na ici ciĩgiĩ gabira ka World Cup. Timu ya bũrũri wa Iran nĩ yandĩkithirie draw ya bao 2-2 magĩthaka na timu ya New Zealand ngucanio-inĩ cia World Cup. Gabira karĩa Njũhĩga na Edia Kagi marauga nĩko kauma gathaka makĩria kuma mbĩtĩka cia World Cup ciambĩrĩrie. And they may be in for the first time here. Oh boy, they are in. And Elijah just rattles the back of the Islamic Republic of Iran's net. New Zealand have the lead. Useful, desperate defending, and Razael is in. The Islamic Republic of Iran on terms. Ramin Rezaeian. This is really nice from New Zealand. Very nice. And here come Iran. Free header in. Aya no gũkũririkania atĩ rĩu no wamũkĩre statistics kana ndari cia World Cup kũhĩtũkĩra K24 TV, K24 Plus oro hamwe na K24.digital. Njĩtagwo Duncan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ Jumatatu nginya Gatano nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili, akasahau kukuja Kameme, akaenda wapi? Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Kameme FM. Soko Murwa, ingia ndani ya soko. Njĩtagwo Phyllis Wandia Kariuki. Ndĩragũrire gas cooker. Ndawĩiguire Kameme FM show ya mzima Saturday hwainĩ. Ndahihinyire *292# makĩndehera option, ngĩthiĩ option 5 makĩnjĩtia pin, ngĩrengwo 59 bob. Ndikoretwo ndĩna gas cooker. Bata wa gas cooker ĩkoragwo ĩrĩ njega tondũ nĩ ũkũhota kũruga iruga inene wĩna gas cooker. Soko Murwa nĩ njega na nĩ yahotithirie kũgũra gas cooker na ciringi 59. Koguo mũthi na mbere gũthikĩrĩria Kameme. Upgrade riko rĩaku na gas cooker na thogora ũrĩa mũnini mũno ũtarĩ waiguĩka. Ingĩra thĩinĩ wa thoko o rĩu. Nĩ hũthũ, hihinya *292# wĩcagũrĩre kĩrĩa ũkwenda, ũcoke wĩkĩre pin yaku. Soko Murwa, kila kitu kwa bei yako. Sahani ya mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani ya ugali na pok.
Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stockist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Thutha wa muthenya mugima wa riũa-inĩ ihio, mĩhang'o-inĩ ya o muthenya nĩ ihinda rĩa kwĩyaũra mĩnoga yothe na gwĩthamba na thabuni wa Sawa Soap Cool. Thabuni namba ĩmwe wa famĩlĩ yaku ũrĩa ũrĩ mũhũyũ mũingĩ, ũgũthambagia ũgathera o gũthera na ũgagũtiga ũrĩ fresh. Shawa sawa au sawa shawa, yote ni sawa na Sawa long lasting bath soap. Itakuwa sawa, juko na sawa. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 15 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Wezesha Biashara na Absa Bank. Ndũgetĩkĩre gũkwama nĩ ũndũ wa kũga mbeca cia kwandandũra biashara yaku. Wezesha Biashara na Absa Business Banking, ũtungata ũrĩa ũratigĩrĩra atĩ we mũhũri wa biashara nĩ wamũkĩra asset financing gũkũhotithia iria bataire wĩra-inĩ waku. Indo ta ngari cia gũkua mĩrigo, tũragita twa kũrĩma, ona macini cia kũhũthĩka factory-inĩ yaku. Cerera rũhonge rwa Absa rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie waranĩrie na ataaramu na wamũkĩre motaro megiĩ asset financing. Absa, your story matters. Mawatho na mitaratara kũhũthĩka. Absa Bank Kenya PLC is regulated by the Central Bank of Kenya. Gangs of Manila kwa ST Novella na Come Back to Me kwa Novella E+. TNA Wrestling na Blockbuster Hollywood Movies kwa TNT. Channel zaidi, mda zaidi kwa familia nzima. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ai, we dereva rogamia ngari ino njetieki. Ei, boss, kari kĩũru. Tarogamia ngari we. Ndrona nĩ yakĩte itoana nĩ petrol station ũrahetũka. Kũu mbere ũkona petrol station ikona nĩ ndĩracerwo nĩ mũcemanio. Horera, cool down customer. Niĩ ndihũthagĩra petrol, hũthagĩra gas. Nĩ ũndũ ũcio, rũgendo rwaku rwĩ safe. Urauga atĩa we? Atĩ gas? Thikũ ici ũrĩa thogora wa maguta wambatĩrĩte. Ndonire njenjie ngari yakwa ĩhũthagĩre gas onayo, tondũ gas nĩ ĩrabacĩrĩra mũhuko mũno. He? Ũgĩcenjia ngari kana nĩyo yokire ũguo? Ndathire Autogas gĩcenjia. Thaa ici ndingĩteta. Honokia nginyagia gĩcunjĩ kĩa 60% ya bei ya maguta ũgĩtũmĩra Autogas. Cenjia ngari yaku yambĩrĩrie gũtũmĩra Autogas ũmũthĩ. Cerera Autogas Githurai 44 kana Kabati, barabara-inĩ ya Thika Road, kana ũhũre thimũ 0800 720 995. Autogas, powered by Proto. Dola nini aha. Gacai kagirĩte. Gimari nĩ thaka njerũ nyua. Tũcabaci natuo tuororo na tũkoragwo na page thĩiniĩ. Maguta ma kũruga nĩ matheru na matingĩnyitana nginya itata rĩa mũico. Indo ici ũracigũra nduka-inĩ ĩyo ĩ hakuhĩ nawe kana kitushwari.com. Dola nĩyo ĩrarĩa mũcamo ũrĩa ũratũnyitithania kĩrĩma gĩothe. Macani ma dola, maguta ma kũruga ma dola, mũtu wa ngima wa dola na dola all purpose. Dola nĩyo vibe. Indo njega kuma Dola Group. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Fanikisha na Equity Bank nĩguo kũhotithia atumia mahingie iroto ciao cia gwĩkũria. Bengi ya Equity nĩ mareheire mũbango ũretwo Fanikisha. Fanikisha nĩ ũtungata ũrarũmbũiya atumia arĩa marĩ biacara-inĩ nĩguo mekũrie na magacĩrithie mĩtũrĩre yao na ya famĩlĩ ciao. Nĩ marĩ na Fanikisha Shaba ĩrĩa nĩ ya biacara iria nyinyi, Fanikisha Dhahabu ĩrĩa nĩ ya biacara iria cikũrakũrĩte, Almasi ĩrĩa nĩ ya biacara iria cirũgamĩtie, na Platini ya large enterprises. Nĩ maheanaga business growth loans, training ya kĩbiacara, medical cover na motungata mangĩ maingĩ. No wandĩke SMS na kiugo Fanikisha kũrĩ 24990. Ũhihinye *247# kana ũcerere Equity Bank branch ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe. Fanikisha, empowering women. Mwareki Yes, mitambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka. It's getting better. Ĩno tũmĩtaga ndagĩka icio tũmĩtaga atĩa? Home stretch. Home stretch. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa home stretch, no mbere ĩyo tũkamba tũrehe bill cigana ũna nĩgetha tũcokererie kwĩ Apostle Ibu wa Kayole. Yes sir. So Stacy nipange. Na kupangaje? Tuaje na World Cup. World Cup. Yes. Hiyo niwe unajuanga, wewe mufira ni wewe muno. Fio. Wewe mwena mzima na wakasungura. Atintamente ni
ni mimi na yeye hivi. Motorana kwa kimethira. Tato haiso cia muthira ate mufira riri season eno ya World Cup re. Mafans of them a mufira. Nitumufangite. Ngwirire atire ni ure mufira ungianjia thaa 10 na we ndonagia chance ya kuwirorera. Sasa that is where we come in. Oh yes. Riu turoka tugakuhe maumirira mothe ma live matches uria guthiaga na mbere standings ciothe performance ya thaki, top scorers, predictions, match insight ona dereti ciothe ciege mathako na uria nditimurano ici cirathie na mbere na kiria urabatara gwika ri no wirorere K24 TV o download K24 Plus app kana wirorere kuria gwa K24 digital. Yes, nigetha umenye uria ukuragethi na mbere gwa kinyane maundu megi World Cup. Yes, wow sir. Thank you very much Stacy. Twende kwa Jordan College of Technology ri na marenda gutigirira ati we mwana ucio waku rarikirie cukuru ni athoma agia na ugi wa kothi iria cirahota kurana thoko ya mawira guku ni guthomera kindu ta technical, medical, hospitality, business na short courses nyingi. Mwana waku no eke journalism, electrical, automotive engineering, food and beverages, secretarial, computer packages, ICDL, barista, mixology, athome German, French, eke photography, graphics and design, mobile phone repair. Kona ni adeko ginya takuria ni mundu gwitwo Damwa mobile spares. Short courses na driving. Nigeno mari na curriculum activities ta sports. Mathe mahetwo ngereno itiganite cia mathomo makinyaniru guku bururi-ini na nja wa bururi. Wona mwana waku athoma ni ateithagio muno kuona attachment wona arikia kothi yake. Marehi ni mafacirire pio kuria Jordan College. Namba ya thimu na no ya WhatsApp ni 0723119999 0723119999 na ruwe yandikithie o riu hinde no July intake irathie na mbere. Ningi no macerere kuria Thika Town Jordan Towers nigetho menya makiria ciegie kothi ira mwana waku agithomera na korona ugi wa kuhurana na thoko ya mawira. Very nice. Na ugienda kwirorera tafarira ciothe iria weriragiria kuona riu cie handu hamwe ciothe riu sasa ziko combined mahali pamoja na hari urahota kwirorera ri ni K24 Plus app eno no umirorere thiini wa no ume download tuthieta wega fiu ciothe ni citu app eno ni ku download ora download thiini wa thimu yaku kana Android TV, Apple TV, laptop ona kana tablet ine yaku. So kiria urabatara gwika no guthie hari ha Play Store kana Apple Store uka download K24 Plus app. Yes, na imagine ni free imagine of charge. Ni free. Free hivyo tu. Atukucharge hata bob. Hata shilingi. Ni wifi tu. Download ni hivyo ama bundles. Una-enjoy kila kitu. Uko sorted. Unaona zile movies za Wahindi uongea Kiswahili. Desiedete. Pragia. Makeri Githweri. Na Gikuyu. Na Gikuyu. Yo neru nikona ahede mari Gikuyu. Asa itori umararia Githweri. Ere kenagia fiu ndathi na guko kwa mami kamba inire. Ru kuona ocio, ru cia hede makere gikamba. Koi funny. Wona kamwende kamagori ati woka baunda biata. Tunakaa mturudi kwa aposto. Ina fiu. Kameme kigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Sagana 101.0 FM mutambo kimenyithio ni Opera Mini App. Riu no ukorwo ukiamukira mohoro thimu-ini yaku kugerera Opera Mini App na toguo ukorwo ukimenyithio ciegie undu ungi o wothe ukihuthira Opera Mini AI feature. Ningi no ukenere kwirorera mubira na oho wamukire live scores ciothe na o hau utugwo na 50 MBs free o muthenya. Kenera ku browse na ruona mituki ukihuthira Opera Mini App. Download Opera Mini App kuma Play Store o muthe otwike modo mjanja. Ene wigite ore NCBA mena discount ya mwanya kuri matereba na ene ngari. Igira kunyuro kia maguta kiria kiri hakuhe nawe o muthi. Wikire ngari yaku maguta maku ma ngiri 3 guthie na iguru uheo 10% cashback. Urafatara tu o kuriha na debit card kana credit card ya NCBA kwigera discount ino. Kumenya maige megie NCBA fuel cashback campaign nitukiana hoko na gatonyo wa bogwa na MC Coconut. NCBA, go for it. Terms and condition apply. Mchele inaendanisha na pok. Kwa nguvu ya mwili kila siku ni pok kwa sahani. Sahani
pok kwa kinga ya mwili kila siku ni pok kwa sahani ya chapo na pok kwa kutia manani darasani pok ni power na power ni pok tunataka nini pok kila siku ni pok. Jipatie power na Farmers Choice Pork inayopatikana kwa stokist, butchery au supermarket kote nchini. Farmers Choice Pork ni pork safi, life safi. Kila siku ni pork power. Dhahabu Land Limited magikugwira miaka kenda thiini wa wendia wa ng'undu ni marakurehera mweke wa kuigithia thiini wa Dhahabu Agri City Malindi. Kumenya maingi megie Dhahabu Land Limited ni tukigangira na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thuita mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi tugithie na mbere na gucanjamuka ni kumalizia 2-1-2-1 nitha tukorwo tugicokereria kwi Apostle Ibu wa Kayole nigetha tuthie na mbere haria twatigithiria na naona watu wengi sana naona nginya Coconut aumira okire guthikiriria magesa asalimike sana nigetha ona akimenya mahinda na mathaa hari ari mundu gwitwo Sam Sam ananiambia ko Destiny Garden kugote sana kina Jora Mwagikomba othe akenywa wa Farm Fort wasalimike sana na no kuririkania ati World Cup wenda kwirorera maundu mothe megie World Cup statistics analysis mifira area uria thire uria maumirira mahana ugukorwo kimionera haria thiini wa K24 plus na K24 digital show then ho kuna uria maundu maikaire ma mufira wa World Cup no wakemenya timu ile igathaka muthenya wa rucio hayo yote 9:10 unaona ndani ya K24 plus na K24 digital. Thank you so much. Break ya mwisho kabisa tucoke kwi Apostle Ibu. Muturiri oguka niki wonaga hihi ni uthaka nyumba ya kiriu gated community handu ha guthaka kuhorera kana handu ha gukenera muturire muthaka riu kiria urona ni Veridian Park kuma gwa Stima Investment wigwatire uturo waku mwega kundu guthaka na kuhoreru mwena wa Thika. Kumenya maingi megie Veridian Park kuma gwa Stima Investment ni tukiarahuka na gatonye wa Mbugua na Coconut mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Dhahabu Land Limited mena muguda developed kuria mwena wa Nanyuki neguo Dhahabu Victory Gardens. Muguda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana area thiete Samuel Eto'o Football Academy na ni okuhaniriirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000 wariha na installments thogora ni $280,000 buku broti ya kuomothi hura thimu 0707 177 177 na no share wafici ciao Dhahabu Greek Towers Ruiru kana Elika Plaza Thika Town. Visit stanbicbank.co.ke to start your journey with us. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 29 mathaa ũkĩmenyithio nĩ NIBS Technical College kũrĩ arutwo. One of the best escapes from the prison of procrastination is to take even the smallest steps towards your goal. We mũrutwo warĩkirie form 4, the way to get started is to quit talking and begin doing. Goko NIBS Technical College ulina chance to begin your career coordinator, interior design, fashion and design, hairdressing and beauty, advanced healthcare assistant, kana caregiver na kothi ingĩ nyingĩ. June intake nĩrathiĩ na mbere. Tucerere campus citũ Thika Road campus, Nairobi campus ona kana Ongata Rongai campus. No tuhũrĩre thimũ 011 030 100 kana utwandĩkĩre message ya WhatsApp
0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Right, nä mä tabu-inä ya kameme kau kamwe gätugithie na mbere na gucanjamuka na nä ihinda rĩega mũno tũgĩcokereria kũrĩa kwĩ Apostle Ibu niĩ ngetwo Chef Gathemba the Tea Master na niĩ njĩtagwo Stacy wa Digital. Yes, na niĩ ngetwo Apostle Ibu Akayole Akorino Kenya One, the Chief General Commander of the Army of the Lord Magesha 002. Karibu sana. Asante sana. Tukiwerera harĩa tũgũtigithĩirie. Tũgũtigithĩirie harĩrĩ. Njũria. Yes. Diga senene. Ngũrie mwarimũ. Njũria. Tũgũtigĩire 4 phases of a man's life. 4 phases of a human being's life. Very nice. Na Stacy nĩ human being. Stacy nĩ human being. Aranyita human being. Koguo tũtirarĩrĩria nyamũ. Turarĩrĩria mũndũ wothe mũciare. Yes. Nĩ mũndũ mũka ũrĩa wĩikaraga matukũ manini na makaihũrwo mĩtangĩko. Yes. Ona ruo. Koguo tũtirarĩrĩria ũhoro wa kũhonoka. Aca. Twame tũnyite ũguo. Tũtirarĩrĩria ũhoro wa kũhonoka kana gũthoma. Tũrarĩrĩria ũhoro wa face cia mũtũrĩre, marũngo ma mũtũrĩre wa mũndũ, marũngo ma mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai, marũngo ma mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai. I want everyone to understand well. Marũngo ma mũndũ ũmbĩtwo nĩ Ngai. Ũrahuhia thaa ici mũndũ wĩ muoyo ũrĩa ũratũthikĩrĩria gwake gĩcagi nyina wa Jude kuma harĩa Maragwa, mũndũ ũratũthikĩrĩria gwake wĩra-inĩ, mũndũ wĩ kĩrabu-inĩ gĩake, mũndũ wĩ ngari-inĩ na matatũ-inĩ, ona mũndũ wĩ rumu aroigĩrwo oho, andũ me Airbnb, thaa ici, andũ me maũndũ-inĩ mao ta wa wĩra wa Kĩmotho, andũ me maũndũ-inĩ mao ta tata wa ciana kũrĩa Kiambu Road, andũ me maũndũ-inĩ mao, mũndũ ũrahuhia. Na nĩgetha ũmenya kana nĩ ũrahuhia rĩ, amba wĩkunye. Ndinakwĩrwo kwani uko na moto na nko angĩkorwo nĩmũringanĩtie na mũndũ no kĩmũkunye mũiguaga bas no guo waigua tondũ wĩ muoyo. Rĩu tũraria ũhoro wa marũngo ma mũndũ wĩ muoyo, mana kwenda ũthomere Koherethu kenda mũhari wa 11. Yes, no nĩ ngwenda ũthomere na Gĩkũyũ na ũthomere na Gĩthũngũ. Ũcio niĩ Ngethe Steve auga nginya hau nĩ amenya nĩ mũndũ wĩ muoyo. Mena na CWM ũkaigua mũndũ wĩ muoyo. Tumire hau gũkunya. Koherethu kenda mũhari wa 11 na Gĩthũngũ ikauga atĩrĩrĩ, I have seen something else under the sun. The race is not to the swift. The race is not to the swift, nor the battle to the strong, nor the strong, nor does food come to the wise, or wealth to the brilliant, or favor to the land, but time and chance. Repeat that again. But time and chance. But time and chance. But time and chance. But time and chance happen to them all. But time and chance happen to them all. Thomera na Gĩkũyũ. Ningĩ gũkũ thĩ kwaraga riũa rĩ, ngĩcoka ngĩona atĩ andũ arĩa mahotanaga hĩtahĩtano-inĩ, ti arĩa marĩ na ihenya, marĩ na ihenya, na arĩa mahotanaga mbara-inĩ rĩ, ti arĩa marĩ na hinya, aca, ona arĩa monaga irio ti arĩa ogĩ, ona kana ũtonga ũgatuĩka wa andũ arĩa mamenyete wega maũndũ, ona kana gĩtĩo gĩgatuĩka kĩa arĩa ogĩ, no gĩkuũ na mũtino rĩ ikinyagĩra andũ othe. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩrarĩrĩria andũ arĩa mahunjagĩria andũ, ũngĩtuĩka mũhunjia na we study yaku ũthomaga kĩrĩkanĩro gĩa Gĩkũyũ, he kũndũ ũgate andũ. Yes. Tondũ ĩno arauga atĩrĩrĩ, gĩkuũ na mũtino rĩ
igakora andu othe ino rauga but time and chance happen to them all, meaning andu aria mandikire kirikaniro giki gia gikuyu ri hau he handu mahitirie utauri tonye ne ngukwira umuthi kirikaniro giki tiandikitwo ni roho mutheru aca tareke nguthomere riri version ingi haya gikwira uga atiriri aca nä maititåranaga nä ma ärauga na gä kuo na må tino ikoraga andå othe hau ngwendaga gå tua kå ruta atä rä rä kä rä kanä gä kä gä a gä kå yå rä kä andäkirwo nä må ndå wä tagwo Kamau Tawe gä kä gä othe roho må theru ndaguå rä irie kä rä kanä na gä kå yå aguå rä irie na kä ruga kä a Hibrania magä taå na gwä kå mwe gwä kå mwe gwa kå hä tirie na nä kuo ta gå kå nä kä o ndä rarä ria må hunjia wothe haha å rahunjia go to theology school thio thome utaukirwo makiria yes tuthomere ru githungu kanjoke githungu-ini oho noho hega turathoma by the way New International Version tamere kuria turathoma koherethu kana Ecclesiastes Ecclesiastes 9:11 riu ona nguthoma riri kethome King James Version kindly do yes kethome the King James Version ikauga atiriri muhari wa 11 ikauga I returned and saw under the sun that the race is not to the swift nor the battle to the strong. Ruthwa Tranquil Bishop ni murajigwa mwena Judy Masila waliana kiti ni murajigwa tasokera rege mwegoto nor yet riches to the men of understanding nor yet favor to the men of skill but time and chance happened to them all. Time and chance happens to them all. Oguo nä kuga atiriri munyaka na ihinda rikoragwo rihetwo andu othe mundu wothe urathikiriria haha gutiramakania wi murehu kana wi muiru gutiramakania kana wi muhonoku gutiramakania kana wi timu wi left church gutiramakania kana wi haria harus kirangari Pan City gutiramakania kana wi Airbnb thaici ni gwithathaya urethathaya ukiegocaga time and chance happens to us all. Ithuothe gutire mundu utakoragwo na ihinda ria gutonga. Hallelujah. Stacy, ni uraigwa? Ni urajigwa? Happens to them all. Whether we single mother, whether we single father, whether we orphan, we waburi, whether we mutumia waburi, kana we muiguo, whether ne kuigwa wigitwo, whether ne kuigana wiganite, we mwanake kana we mundu mukuru, we muri undo nyuaga wiki, mundu wothe urajigwa kameme-ini gaka. Umuthi ni ahetwo ihinda ria gutonga na ria gutwika successful. Time and chance happens to all of us. So it depends on how you will use your chance. Hallelujah. And how you will use your time. Preach on, preacher. I am cancelling now. I'm not preaching. Preaching is on Sunday at the church. Cancel you, cancel. Cancel you, cancel. Mohei maya nyue. Anake utana dera mai Stacy. Wote ya maguta. Tukidera hibiscus. Allow me to cancel you. Yes. Na haneo ahonoki moragira. Todo omoye no mahoya. Yes. No. In the nomenclature of finances and being rich, it is time and chance. Hindi ria wagire ihinda ria guthondeka utonga wa uthondekirie atia ni wahuthiria ihinda riu ria kuega uria kwagiriire hindi ria wari na ihinda ria kuinvest ria guthondeka rucio rwaku gathemba ni wathondekire tondu guku ndurihagwo na ngatho ri nduhana kurino aria mahemo na rimwe ni ngatho macokerio ngatho na meregeria marathime ni uguo tondu we under salary ri ino ni ngwenda kweriria mundu o wothe haha urarihwo mucara andikitwo kambuni-ini kundu kuria guothe ri ni arihagwo mucara riri nirio ihinda uhetwo ria guthondeka rucio rwaku. Oi ngai ndigucoka guthie Pan City. Stacy ni wajigwa? Stacy ni uraigua we? Yes sir. Maundu maku ndonjoku malo. Wethie ndonjoku malo view. Ni kwende utagakorwo na ihinda ria kundonjoku malo. Ukageria kuhoraga 360 we. Tiga 360 ona 30 ona 60 yo nyene.
Ogethaga nginya andu magukwira uhore 360. Ogethaga nginya andu gukuhura 360. Okaga riri we ihinda-inĩ rĩaku mũndũ wothe we ihinda-inĩ rĩake rĩa gũthũkũma ndagũthaitha na hinya ũrĩa hetwo ta mũthĩnjĩri and as a counselor by profession utilize your time well. Utilize your time well. Nyihanyihia ikeno. Nä turenga no sama nä ngå må renga nä tondå ciega icio må hå thagä ra gå kå thiä taga biå må no atä å koguo å kä te å kå igua o ngundi mwana waku ngundi yagerera kä remba-inä ndå ngä ratwä rire maå ndå maya tå tanathiä weekend no nginya ngwä re ma ngwä re ma gä atä hå thä ra ihinda rä aku wega må ndå o wothe gå kå wä wä ra na nä arandäkwo nä arona må cara rä u nä rä o ihinda rĩaku rĩa gå banga rå cio rwaku. gä kå yå akiuga å kå rå rä å rä agwo nini kä rä a å reka tha ici wä må nini nä kä o karä å kå rå-inä nona nginya wakå ra nä gå gakorwo na irabu cia hä ndä ä yo nä gå gakorwo na kuiva cia hä ndä syndicate no ikahingå no ikahingå nginya ndä må kå rå nginya wä må kå rå rä u nä kaba å invest å kå rå-inä waku å kä nyua eko no må haka å nyue tå tigå gå kania må thuri thai kä rå me nyambo tondå tha ici nä guo wä na hinya wa gå cokanä rä ria tå indo tha ici nä guo apostle ena hinya atä nä ekå hunjia Sunday priesthood Monday aroke biacara akome thaa kenda cia å tukå na Tuesday akorwo gå kå mageca na ndagacererwo tondå mwä rä wä na hinya tha ici wä na mayå tha ici ndä na mayå no kwä hä ndä nginya keca icio itakahotaga gå thiä nä ma kwä hä ndä å gekä ra nginya nguo nyingä nä heho kwä hä ndä handå hakuga mwathani agocogoga mwacanji agaco niä nä niä å rä a niä nä imbua å rä a niä å rä a ndatå raga kwa mageca na ndanoka kameme na ndanoka å rä wa notice kwä må ndå weherete ihinda-inä rä ake tha ici rä by the grace of God ndingä thiä ngä ng'ang'anaga kå introduce ndakinya andå nä mekå menya na å rä a nä apostle å cio nä apostle ibu ona arä a matanjå ndauga nä niä njä tagwo apostle nä niä njä tagwo maga no kwä hä ndä ägakinya mwathani agoco ciana cia Ngai mwathani agoco nä ndakoragwo kameme good nä niä ndakoragwo nä niä nde utanakinya hakuga nä niä nde tagwo na nä niä ndakoragwo banga rå cio rå ugakorwo hana atia leo panga kesho yako leo sasa hivi tondu ihinda gutiri mundu uri rugamagia ritiragweterera ukuru nduri hodi asa wewe famous umenya ndugutura we famous asa inaisha sai ku andu maturite giti-ini giki ukiui yani amwe magibanga angi matiabangire aria matabangire uiguaga muthuri niwe wi murio urenda kuga matabangire mahana airitu aria atano mari akigu niwe wi murio njikia matano umenye ora ndaguteithirie ugiuka gugwa kamera umenyere nowe ni uwi kuri na mundu weherete season-ini yake no ona wamuona ni kurugama urugamaga tondu niki ni ebangire muthuri wibange Stacy wibange kwi hindi igakinya ona ukiendaga ndukahota guciara mwana Stacy gia mwana na utilize nginya ndora me hakuhi nawe ndiramwira gie nawe tondu riu he kaundu riu ningi wa mbara tigane he kaundu mukiha wa njoko klino ati maundu me nimo kundurite kwirite nindara guteithia na mbegu we tiga waganu kwenda wewe kona ro tabia baya tuma kohereru marungo ma mundu wi muoyo the first cluster it is called morning stage andu kanyite kiugo kiu na urue Stacy stop overthinking Stacy roho ya kutulia mahali pamoja
Mweni sekretari wito. Roho ya kutulia wokovu sana. Hallelujah. Roho wa kutulia. Vero Sam, Holy Spirit. Holy Spirit. My lioness, roho ya kuskama. Kutulia. Kutulia. Roho wa kutulia. Morning stage. MORNI. Mundu ni akoragwo na ihinda rĩake rĩa gũkorwo nĩ rũcinĩ rwake. Morning stage. Morning stage. Na mũnjigua wega. Twego to. Totire twame igoro igwa morning stage we. Mundu ni akoragwo season ya mũtũrĩre wake nĩ rũcinĩ rwake. Na ndoka nginya ũmũthĩ na research ĩrĩa njĩkĩte. Yes. Morning stage is the age between 1 to 25 years. 1 to 2 station to meet the morning stage. Takorire. Mundu wothe wĩ haha ũrathikĩrĩria na nĩ akĩrĩte mĩaka 25. Yes. Mundu ũcio nĩ eherete gĩtunguruma gĩa kuota. No eherete morning stage. No eherete morning stage. Oi, adi woka mwaura tutire morning stage ithui. Oi. Ndio tweko. Nenda kuigua weha. Mundu wothe we age 1 to 25 ucio akoragwo morning stage. What is this morning stage? Morning stage is the foundational phase. Rucinĩ rwa mũndũ kuma mũndũ wothe mĩaka 1 nginya mĩaka 25 ucio ihinda-inĩ rĩake rĩa gũthondeka mũthingi wa mũtũrĩre wake. Haha nĩho mũndũ athiagĩra kindergarten. Sawa? Natharĩ. Primary. Gũkũ nĩkuo mũndũ arutagwo gwĩkinya magego. Gũthiĩ kahinda. Yes. Agathiĩ secondary. Gũthũrithio abakundu no gũkũ ciothe nĩgetha rĩu ũke wambandĩte. Gũkũ nĩkuo mũndũ abundithagio nginya maũndũ ma ona ta kuga nĩ sorry kwaga kũrĩrĩra indo. Foundation mũthingi. Yes, foundation. Akauma primary. Agathiĩ secondary. Agathiĩ university. Yes. That is the foundation. Foundation ni ikoragwo na maundu maya. 1, learning spiritual principles. Guthomithio maundu ma kiroho. Maundu ma kiroho ni kuga atiriri gitio kia muciari. Na mundu wothe wirika ria muciari tiagai aciari anyu. Wona mundu uragira andu agima gitio mundu ucio foundation yake ni yari na thina kana ndaheirwo nake. Muthingi mwana ucio atiri. Yes. Tondu from 1 to 25 niho mundu aheagwo spiritual principles kumenya Ngai. Kuhe Ngai gitio, kuhe muciari gitio, kuhe andu akuru gitio. Andu ungikona mundu umite morning stage na ndari na gitio ndathomithirio. Ndari na principle yo na hani. Muthingi ucio gwake ni kugara kora haraga. Muthingi ucio ndari. Nake we mwenye ndari kindu akaheana to ndathomithirio no athogithomithirio. Marongo ni mana. Morning stage, afternoon stage. Afternoon stage. Negoka ni hadroka ndera kwamba gukuhe ciothe ndio tu night stage joke one by one ndera kwamba gukuhe ciothe joke guhe one by one. Yes. Is that okay? So 4 phases ndambĩrĩria na morning stage ikoragwo na age 1 to 25. Afternoon stage age 26 to 50 years. Afternoon stage 26 to 50 years. Evening stage 51 to 75. Hau nĩ hori mũnene. Ĩyo nĩ Mansaimo. Ĩyo nĩ ya Mansaimo ĩyo. The final stage 75 and above. 75 ĩyo no wanyitũra ndauga marongo nĩ mana ma mũtũrĩre wa mũndũ. Morning stage 1 to 25 years. Afternoon stage 26 to 50 years. Sawa? Yes. Evening stage 51 to 75 years. The final stage 75 years and onwards. Tumeelewana mpaka hapo? Hapo tuko sawa. Class tuko sawa. Ndona tu afternoon stage. Tu class time wana stage. Rĩu nĩho ndĩrenda tũke. Ndagĩka ici igĩrĩ. Yes. Tuhutie morning stage na afternoon stage. Yes. Ngai angĩgatũhe ihinda rĩngĩ kerĩ tukite toka kuhutia mwena uyu turinge evening stage na the final stage. Can we start class? Yes, teacher.
Hey, jitai wega. Can we start? Yes, Kansura. Yes, Mr. Karanja. Morning stage oga, this is the foundational phase. Onokoro andu ingi turathikiriria ha matire phase ine no. Ne gwenda kumariria tondu mena ciana mararera. Yes, stage ine yo thaici. Stage ine yo. Onia mwana ucio principle cia kiroho. Yes. Muonie gutea ithe onokoro ithe ndariho. Muonie gutea nyina onokoro nyina ti responsible. Yes. Muonie Ngai. Muonie giteo. Muonie gutea andu aria akuru. Muonie mitugo. Yes. Mwana ucio ndagakurakaria. Mwana ucio ndagagutonye ruo-ine aiye anyitwo ni thigari. Ndagaguconora. Ndagaguconora. Mwana ucio ndagaguconora. Ndagakwimithia giteo. Wewe na mwana we between 1 to 25. Riu ni ihinda riake ria muthingi. Bohe muthingi wa Ngai, spiritual principles, spiritual foundation. Muonie Ngai, muonie giteo gia ithe, onokoro aingi ni single mother. Yes. Muonie giteo kia nyina, muonie giteo kia rika. Ndakanacokerie mundu mukuru kumukira. Yes. Ndakanacokerie mundu tare wa rika riake. Ndakanagire andu giteo. Ndakanagire andu giteo. Yes, ona aria nini kumukira. Ona aria nini kumukira. You have that responsibility even if you're a single woman, even if you're a single mother, even if you're a single father. Responsibility ni yaku. Ni yaku ta muciari. Ta muciari. Yes. Number 2, establishing identity. Emenye ucio ni wira wa muciari kuri mwana wake kumuteithia nigetha mwana emenye. Nikiona ndainire mami rwimbo rwa YouTube yuga Ngai rathima mami ndaugire atiriri ni wanyonirie Ngai mami ni thengio ni wandeithirie ni kunyonia mahoya ukinduta gitio ni thengio mami na ugithomithia mani ndacokia ngatho. Foundation ya mwana eringanaga no wa muciarire na no wa murerire. Mumuciari na mumureri. Mumuciari na mumureri na arerirwo atia. Iyo niyo ekuete Chef Gathemba. True. Iyo niyo ekuete Stacy. Yes. Iyo niyo ekuete Apostle Ibua Kayore. Foundation that was laid way back the morning stage. We morning stage. Iyo niyo egokuaga stage ine cingi ciothe. Ona niyo kiugo kiugaga atiriri. Thomithia mwana waku njira cia Ngai. Thomithia mwana waku njira cia Ngai. Na ngigakura. Na kauma njira-ine icio. Nikio ndigagwa atiriri mutumia mugukinyania atia akwire ati mwana wake nderagwo ti nderekaga. Yes. Niwe utarĩire foundation. Ningĩrega gũthiĩ mũciĩ wa gĩtonga hau mwana gĩoka kohutia ritho kĩro wera kama na hutia ritho rĩao Ngai kogoroka atiga kũrĩra atiga kũrĩra tĩro ndahutagio ũyũ ndaragerio no mũheire ngiri akire ona nĩ kuga gĩboko mũhũre kwene ona kĩrĩgĩrĩro kĩrakiuga atĩrĩrĩ spare the rod spoil the child. Spare the rod spoil the child. Yes. Aciari mũtigetĩkĩre gwathwo nĩ ciana cianyu. Ni ciana ciakwa ni ndĩciraga maũndũ merĩ. Baba na customer. Ukimswitch anaweza waka. Ukimswitch anaweza zima. Yes. Ni gũtirĩ kĩndũ taheaga ciana ciakwa but I don't entertain in discipline. Yes. Tondu gu entertain discipline ha ni tondu wa kumwenda no akura no akandonyia ruo. Of course. Ndĩrenda kũmũrakaria. It is okay. I don't know amwana omogete matire morning stage but morning stage yo ni abata muno. Tondu ungiega kurira mwana waku wega ndakwira no agagucaithia no agatumorire ende kana ndwende. Ni ndarerirwo ni mami Erika tondu baba okaga Saturday matuko maria okaga no mami atwikire baba na agituika mami. Mami atuhoraga nginya gaturumo nginya thaa ici ni discipline ndaingira kanitha ndingihota kuma tondu ni kuhire ndahurirwo ni baba bara ya mathaa matatu ni tondu wa kuma kanitha. Discipline iyo ajikirire nginya thaa ici ni ndire mururi wa makanitha. No ukoraga mundu ta we na miaka 35 no thiite makanitha 20 mundu ucio nginya kihuruko giake ni thina muno. Ona nginya ndene baba wa kiroho ona nginya ndare nginya muka nginya mama ukihumbirwo ni covering iriku aya ko turaga thamaga covering iriku. Morning stage. Establishing identity. Identity niyo giteo. Yes. I love God because identity rokoragwo nayo ni ya kujiamini. Yes. Same to Stacy. Identity ya twarirwo nayo ni ya gwitikia Ngai na kumenya ithuĩ ni turegete ona mundu wothe no mundu wa gucogotha atajua hiyo maneno yendaga nji no fita ne fita waregire mundu gutu aroke gatho gutuku. Number 3 in morning stage. Building personal faith. Building personal faith. Kwimenyera Ngai we mwene. Kwimenyera Ngai we mwene. Undu ucio wikagwo ni muciari
kiria kiratuma wone ciana citũ ciagimara itirenda kanitha tondu muciari ndamuonire essence ya kanitha no na tungirikiria hau ni sawa nigetha twoka Tuesday tukagotha afternoon stage tondu afternoon stage yo niguo we na nie turi ho turi ginya stage ni ho turi munjitikiria omothi yes munjitikiria omothi twari horo wa morning stage tondu ndona mathaa maitu no maraka tutengeria no tutigetie ndeka ithano o ria ugire matietagirira ginya apostle Ibu Akayole matietagirira Apostle Ibu Akayole matioe na ngoga ciothe cia psychology bau mohoro mokite mahoro ni macio ni mokite wegangara igire morning stage I want this to be in your psychological sense. Yes. Morning stage is the age 1 to 25 years. Yes. This age is the foundational phase. 1, learning spiritual principles, establishing identity, building personal faith. Kwimenyera ngai we mwene ti ngai wa mamu wanyu riu ni atuika waku. Yes. Nigetha ukagia na discipline yati ona we na mbeca cingituma utore kirabu miaka ngiri wage kuingira kana ukaingiraga uthimite ni discipline ya thoguo na nyukwa na ni ngwenda kuhoya aciari aria marathikiriria thaici tigaga kuonia ciana njaga yaku mundu wothe wina muciari wina mwana tiga kuonia mwana njaga yaku. It is good you are a single mother. Reke mwana waku ndakamenye ma anko maingi tondu akura ni akamenya mami ari mu maraya na ne kuna tari wega muno weka gugu nake no eke tondu we wasetire example na ne ukumuhe reason yawe gutigwo ni baba wao na ciana listen ne ukumuhe reason ya baba wao gutiga no understand thaici ndangimenya thaici no amwitira leo anko mundi kesho Anko Kiplagat. Kesho yingine Kemboi. Ako Kemboi. Kesho yingine Ako Kamau. Maraga. Mwanosio estate. Mwanosio thaisi stage area ale ne akuona. Yes, ana observe. He is observing. Yes. Na manya mind yake ni empty rali sivukolisi. Mande ona ne wande handu wega. No adehe handu hega muno gathemba ngai arokurathima ngai arogwika wega no awaganu ukunyihanyihia ngai no agutware kunene amen ogenyihanyihia ndenda mundu wothe wina mwana wa 1 to 25 years arore karatathi gaka ndinako no na gaka mwana ucio waku is a plain paper empty. The mind is empty. Is very empty. Kira giothe urandika haha gigutura haha nginya tene na tene. Na mwana ucio no grace ya Ngai yukire nigetha imuheraba wa kwereria. No na atharia ni agatigwo na kirema. Scars. Ne igatigara. Your son. Your daughter is a plain paper. Menya kire urandika haha thiini wa karatathi ka ni mami atangienderire na Ngai 2 minutes tunandeka igire oguo na ne ngubataraga ndona andu ingi muno kiuga ha ndugatutige oguo utige watuiga mbere ya Ngai na mahoya kainde muige tugathie na mbere tugathie na mbere tutirarikia hii ni mwanzo tu huu ni mwanzo wa ngoma tutirarikia rekei tuhoe njitagwo Apostle Ibu Akayole ndungataga na makanitha metagwo Altar of Elevation na kanitha witu uria hunjagia wi haria Njiro Kangundo Road farafara ya Makama Hardware hau niho ngakorwo ndina session ya deliverance rucio deliverance and healing ministry kwambiriria thaa 3 mundu wothe wiria yo noke reke tuhoe ni turamenya munene witu uria athi githitigo rekei tuhoe mwathani thiini wa ritwa rĩa Yesu Kristo ni tuguka mbere yaku ni tondu wa ihinda riri ni watunyitithanirie tugituika arata ona tugituika family ni tukurehe ngoro ya baby top moko-ini maku mwathani urua thesha ngoro wenewe ukaga ukonania kihoto no konania wira waku ngoro yake twamigana kuriwe ngoro yake twamigana kuriwe uromumenyerera mwathani no romugitira anatuika gikeno kia andu aingi anatuika mwihoko wa andu aingi thaici aragerera ihinda-ini iritu Ngai umuonere kihoto nditukuhoya Ngai wa matuni ni tondu wa Mr and Mrs Kenyita witikire kumahe thayo waku riri maragera ihinda iritu ria gutigwo ni mwana wao Fio Kirago thiini wa ritwa ria Yesu Kristo Kenya yothe
bururi witu thirikari biacara citu ona atongoria ci moko-ini maku turathime Ngai na utwike wega thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen and amen. Tuwacokia ngatho cia mwanya muno Apostle Ibu wa Kayole, tunashukuru tena zaidi. Ni maundu maingi muno twathoma muthenya wa umuthi na take out iria twathoma kana twanyita muthenya wa umuthi ni ngwiciria hari nie muno ni foundation ni aca na iria turarera ithuĩ tuhitukite no riu ri twina responsibility tugicoka ndaturerwo ringi aca tutigicoka miaka-ini ya morning stage. Very true. But we have a responsibility ya kurera ciana citu na njira cia Ngai. Amen. Hau niho tukurugamira muthenya wa umuthi o nginya muthenya ukite wa Tuesday negetha tuthie na mbere tumenye horo wa afternoon stage, evening stage na final stage. Thank you very much Apostle Ibu. Utugeithanirie muno kanitha-ini kuria Kagajiro ni kugatinda rucio no hau mongaini ni ndihoi ni hoi ni opposite side haha kona makama handwe harori cia exhaust cigagirira harori cia exhaust cigagirira ndaciona hau ni horu stage itago ya makama tuingiragira na barabara yo kanitha witu we hau mbere hau mongaini ri niho kana ite wanu gakwiriire nige kurioka thutha wa thikũ ithatu wakahe mbeca ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe kuma mũciĩ mũnene wa